Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Geta mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua nĩkuo arutwo a mbere mandĩkithĩtio thukuru-inĩ mwerũ wa kothi cia moko na ũrĩa ũtanyĩtwo kwamũkĩra arutwo kuma wodi ya Geta na icigĩrĩra ciayo. Thĩinĩ wa Nyandarua tũkoretwo twĩna vocational college 16 na ũmũthĩ nĩ tuongerera ya 17 na nĩyo tũreta the Geta Vocational Training College. Na gĩkeno kĩrĩa kĩnene mũno makĩria twĩ nakĩo nĩ tondũ thĩinĩ wa Geta arutwo rĩu matirĩthiaga kũraihu, na koguo institution ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria mũno nĩ tondũ ng'endo iria mangĩthiĩ cia kũraihu nĩ ciamba gũthira. MCA wa Geta Chege wa Gathirimu nĩ eranĩire ũnyitanĩri wake na thirikari ya kaunti nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra cia mũingĩ na oho akoria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko. Atongoria mangĩrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa mĩbange, Kenya nĩ ĩgakorwo industrialized country na bũrũri wothe wĩna iganda andũ arĩa mena kothi cia moko matiũragĩra. Mũciari ũtarĩ na mbeca cia gũkomborera mwana kũrĩa angĩmũtũma kũrĩa angĩthiĩ kũneneta mĩharatĩ, mĩrangi-inĩ, Karaũ kana Nyahururu kana Naivasha, nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ ahonokerio mbeca icio, tondũ harĩa mwana ũcio arakomaga agĩthoma secondary hau noho arĩkomaga agĩthoma VTC ĩno ya Geta. Aikari nĩ makenereire kũhingũrwo gwa thukuru ũcio makiuga nĩ ũkũguna arutwo na njĩra nene. No mũnengere handũ ha gũikara na no ũkinye handũ wage maũndũ macio mothe rĩu mwana waku atuĩka wa kũrĩra roro ũguo no nĩ mwana ũngĩgere na kothi, koguo tũrĩ akenu mũno ithuĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.